Ino niyo mbica iria iratutunga twakinyithia maguru maitu thiini wa thukuru uyu wa muthingi wa St.Pauls mwena wa Gachororo thiini wa gicigo kia umbunge kia Juja kaunti-ini ya Kiambu. Ici ni imwe cia irathi iria iri na muiyuro wa arutwo. Munini wa mwarimu munene thiini wa thukuru uyu Peter Maina akiuga wingi wa arutwo niguo cungireire irathi kwaga kuigana, arutwo magicungirirwo kugayana kiria kinini kironekana. Kiria kina ciana nini muno ciana 70 na kwina nginya kirathi kina ciana 100 in one roof. No taru class 1 kwina rumu imwe tu, tutire hakuiga nginya metha, tutire hakuiga nginya ite, na tuna ciana 100 uguo ni ukora nginya ciana imwe cikarite thini wa floor. Ona cioro thukuru-ini uyu no thina, arutwo magicungirira kwarira raini cioro ici ithano iria iri kuo. Na wathi gukora ciiritu ni 600 na cio imwana ni 600. Koguo ni marakinya handu nginya matake time hindi ya guthii bata ukona mani macoka matari mathiite bata wathi guthomithio kana tungi no mogo tura tugathi bata time ndima njiganu facilities njiganu. Aciari makiuga thina uyu wa muhatikano ni kumana na maumirira mega maria makoragwo makionekana guku ona thengia ya gukorwo ati ni thukuru wa muingi. Onoko matirarihia arimu ao tiaria ao komera ati arihwo ni thirikari akarekeria ciana mwarimu ucio akoha atari mwarimu urarihwo ni muciari. Ningenete ni tondu wa thukuru ino kuma riria ndarehire ciana ciakwa ninyonete njega na ngone githie na mbere ngina kigeranio gia KCPE ciana ni hitukaga wega. Thiini wa mutaratara wa thirikari murutani umwe agireire ni gukorwo na arutwo 55 no guku kuri na utiganu kirathi kimwe gigikorwo na arutwo makiria ma nginyagia 100. Higiria ciana nja to ciana rikia guthoma especially tondu wa uhoro wa thirikari wa free education. Na to uguo tu mwarimu agatutaririo na dirisha cia irathi imwe ni ciiriga kurukio na igikuo ni turia nime hindi ria arutwo marari mucii rutha ruu rurathirire kuona ati thukuru ucio ndurigiceirio na rugiri. Nyota wa mathomo niguo urehete arutwo 1200 thiini wa thukuru uyu, aciari arutwo undu umwe na arimu magicuthiriria andu a wendi mwega na thirikari kumateithiriria niguo kwambatiria gikiro gia thukuru uyu. Ngiribotera Inooro TV de cukuru wa St.Pauls thiini wa Gachororo Juja, njitagwo Aningigi Nyamu.